Ũyũ nĩguo mũtambo ũrĩa ũratamba ta kahũrũra thĩ yothe handũ ya rũma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves TV. Nĩnyuge na nenda cia rũraya. Pacific, mũciĩ wa ikeno. Pacific Waves Radio. Matongoragia aya makarũmĩrĩra. Pacific Waves TV. Gũkũ nĩ Pacific Waves TV. Karibu sana muthikiriria na murori wa Pacific Waves Television. Niĩ njĩtagwo Keri wa Prestige ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Seattle, Washington, na ũmũthĩ twĩna mũgeni na nowe njetereire, no nĩ ndĩrerwo nĩ akinya harĩa reception na gĩtĩ gĩkĩ ũrona nĩ gĩake, na nĩ ndĩretĩkia anytime nĩ ekũingĩria nĩ ekũingĩra. Ririkana tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ nene kũrĩa Seattle ĩtagwo Pacific Towers, na tũmemerekagĩria ngoroba ya 22. Mũthikĩrĩria na mwende, ndĩrona mũgeni witũ nĩ akinya na nĩ ngũmũkaribisha. Karibu sana. Hi. Hi. Ndwagĩcimatuka mũno, nĩ ũrachina. Thank you mũno Kĩarie. Na ũcokete gwĩkĩra nguo iria ciĩkĩragwo nĩ magistrate, mĩguna mĩguna. Ũhoro waku, Jane? Ũtũire kũ? Niĩ ndũire o gũkũ. Tonyitirwo nĩ traffic ta ũgoka ũkahaka microphone-inĩ. Oh, okay. Ta wanyitwo nĩ microphone na ta wanyitwo nĩ traffic. Ah, traffic ti nene ũguo. Ĩ. Ona gũtuĩka nĩ hĩndĩ ciana cirakiumĩra cukuru. Ĩ mbathi ciyũrĩte bara. Na nĩ wakĩmenya gũkũ nĩkũ. Ĩ, rĩu rĩ Cikahingũka. Nĩ warĩkia gũkinya gwa Pacific Waves Television na nĩ njũĩ nĩ ũrona kamera nyingĩ mũno. Ĩ, Mũno mũno mũno. Kwĩna kamera nyingĩ biũ. Tiga ici cina thutha, tiga ici ci kũrĩa igũrũ, kamera yaku nĩ ĩno. Ngwenda ũrore kamera ĩno. Ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri eroragĩra na agathikĩrĩria. Yeah. Ah, wĩ mwega mũthikĩrĩria. Ah, ndamũgeithia mũno harĩa hothe mũrĩ. Ah, ha marĩtwa makwa nĩ mwakĩrwo nĩ kĩaria, njĩtagwo Jane Njeri wa Mũngai, na nĩ ngĩtĩtwo gũkũ mũciĩ mũnene wa ũtugi na ũtana. Ndĩrakĩenda gũtugwo na ngĩrwo marĩa tũkĩharĩrĩirio gũkũ. Kwĩna haha hena maĩ ma ndimũ, hena cai, gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Rĩu thaa ici nĩ thaa 9 cia mũthenya rĩu. Kwenda cai thaa ici. Ndũkwenda cai? Ndambĩte kwĩrwo ũrĩa ndĩrerwo. Ndahota kũhũrwo na ndeng'erio. Rĩu rĩ, Jane, niĩ njiguaga andũ magĩgwĩta Jane wa TikTok. No. Nĩ ũraigua andũ tamba ũtwĩre, wanaigua andũ magĩgwĩta ũguo? Ĩĩ, niĩ rĩu niĩ na nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ rĩu handũ andũ manjĩte Jane wa Mũngai, macokete kũnjĩta Jane wa TikTok. Jane wa TikTok. Tathiĩ ndathiĩ handũ, ũkaigua mũndũ anjĩra, "You look familiar." Nĩ ngũĩ. Ngamũria, "Ũnjũĩ kũ?" Akanjĩra, "Nĩ ngũĩ, nĩ nguonaga." Ũkona mũndũ ahinda hanini, akambia kũrora rora, na ngamwĩra atĩrĩrĩ, na ndũkanjĩre nĩ TikTok. Akauga, "Ĩni." Nĩ ndaririkana. Akanjĩra, "Nguonaga TikTok." Rĩu ona ndathiĩ kanitha, ũkona mũndũ auga, "Ah, ũrĩa nĩ ndĩmũĩ, ũrĩa nĩ ndĩmuonaga." Ndoria mũndũ, "Ũnyonaga kũ?" Ũkaigua mũndũ anjũria, "Wĩ mũini?" Ngamwĩra, ngakira. Ũkona mũndũ ndarora, mũndũ ndoraga mũndũ ngamenya ũyũ anyonete TikTok. Rĩu nĩ No ndara-connect. Ndara-connect wega kũrĩa nyonaga. Ngamwĩra, rĩu njĩraga mũndũ, "Ĩ, nĩ ndona ũnyonaga ngĩrũgarũga TikTok." Ũndũ ũcio woyaga atĩa? Ah, niĩ rĩu nĩ kũringana na ũrĩa njĩkaga TikTok, nĩ nyonaga ũndũ ũcio wĩ mwega, na nĩ ũndũ ũndũ ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩnjĩkĩra hinya wa gũkorwo ngĩmenya nĩ ndĩra nĩ ndĩrahe nĩ ndĩrahe nĩ ndĩra nĩ ndĩraheana kĩndũ kĩrahota kuonwo. Nĩ tondũ niĩ nginya niĩ ndĩ macambiki wa ciana ciakwa. My son nĩ anjĩraga, Angĩkorwo e down kana rĩrĩa araigua mboekete, athiĩ TikTok yakwa, ambagia kũgĩa hinya na akambia gũkena nĩ kũrora indo iria ciĩ kũu TikTok. Rĩu ngwĩciria kĩrĩa rĩrĩa ndĩreka TikTok, nĩ ngoragwo ngĩrora mũno kĩrĩa ndĩraheana. Like, the content. The content ĩrĩa ndĩraheana, tondũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkuona. Rĩu tũtanakinya hau rĩ, kwĩ andũ makũĩ wĩkani ũtoĩ gwĩka TikTok, waciarĩirwo kũ? Ah, niĩ Hĩndĩ ĩyo gũtiokĩte TikTok, handũ ĩyo andũ matingĩakũmenyire na TikTok. Ta twĩre kũrĩa waciarĩirwo. Niĩ njiarĩirwo Ũkabi-inĩ. Ũkabi-inĩ? Ĩĩ. Ũkabi-inĩ nĩ kwa Baruya? Aca, Ũkabi-inĩ nĩ Ũkabi-inĩ Maathai-inĩ. Niĩ nĩkuo twekorire. Niĩ nĩkuo ndakorire ndaciarĩrwo ndĩ wa mbere gwitũ. Na mami nĩkuo maciarĩirwo, baba nĩkuo maciarĩirwo, koguo na ithuĩ tũgaciarĩrwo oro kuo. Kũu kwĩna gũkoragwo Gĩkũyũ, kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ handũ hetagwo Kahara. Kahara nĩ ha Maathai ma Ngwacĩ. No nĩ Nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ thaa ici? Rĩu no ya nĩ ya Kajiado. Oh, Kajiado. No Kajiado kũu guothe area. Rĩu ngiuga niĩ njiarĩirwo Kajiado. Rĩu nĩ gũkorwo kwĩna tũtaũni tũu, gũkorwo kwĩna Kiserian, kwĩna hau hetagwo Kahara, kwĩna Oroirie. Ĩĩ. Ũgaciarwo wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ wa mbere gwitũ. Wĩ first born in a family of? First born, family of five. A family of five. Ĩĩ, na maugaga kana karĩa kanene rĩ, kahanaga baba wao. Good. Rĩu rĩ, ũgĩthomera kũ? Nĩ wathomire? O kũu Ũkabi-inĩ. O kũu Ũkabi-inĩ. Ĩĩ, ndathomire. Na nĩ mwekĩraga uniform? Nĩ twekĩraga uniform. Tũgathiĩ magũrũ matheri cukuru. Na rĩngĩ tũgagĩthiĩ na iratũ. Ĩni. Ũgĩkora ũkĩendagwo nĩ Ngai na ũkĩendagwo nĩ andũ? Niĩ ngwĩkora ndĩ kanini. Niĩ ngũririkana ndarĩ kĩndũ standard 6. Harĩa rĩu ndamenyire ndaiguaga no no ndaiguaga kũina. Ndaiguaga ngĩigua ndĩ kana karĩa karũgarũgi, tondũ ndĩ kana very active. Rĩu ndakoragwo ndĩ very active, ngĩũka na nĩ twathiaga Catholic. Rĩu twathiĩ Catholic mũno rĩ, nĩ ndonaga Catholic gũtirarũgarũgwo. Koguo ti mũ okay, he mũndũ wa kũgucagĩrĩria ũini-inĩ wake wa kũrũgarũga? Gatirĩ, this is me rĩu, njiarĩtwo rĩu ndĩ niĩ. No nona ndĩraigua. Maathai kĩrũga. Rĩu niĩ ndathire kanitha ũmwe, ngĩtũmwo Kiserian. Ndatũmagwo mũno Kiserian gwitũ ndĩ kanini mũno, kana gakuhĩ mũno ndoragĩra bara. Nĩ ndatũmagwo mũno, na hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ ngĩgera handũ hena kanitha wa Full Gospel, ngĩona andũ makĩina, ngĩona andũ acio marũgarũgĩte, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkĩ andũ marũgarũgire ũũ? Ngĩiga nĩ ngwenda kũmenya. Ngĩthiĩ ngĩthiũrũrũka na kũu thutha, ngĩkora nĩ kamũtharaba, ngĩona nĩ kanitha yandĩkĩtwo Full Gospel Church. Na ngĩinũka ũndũ ũcio ũgĩthumbũraga mũno, wa gũkorwo kanitha ũcio nĩ ũkũrũgarũgagwo. Na ngĩona ndainũka rĩ, ndierire mũndũ. Niĩ ndakinyire mũciĩ na ngĩmenya Sunday ngokĩra tene mami metoro, ndĩthambe na nyume magũrũ na thi kanitha ũcio. Ũguo nĩguo ndekire. Ndaumire ndĩrĩ o kanini ũguo, ngiuma Sunday ĩmwe tene andũ othe metoro, ngĩthamba ihenya ihenya, ngĩthiĩ ngĩthiĩ kanitha ũcio wa Full Gospel. Niĩ ndathiĩ Kũu Mathai-inĩ? Rĩu nĩ kũu Kiserian. Nĩ rĩu Kiserian nĩ Ũkabi na Gĩkũyũ matukanĩte. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kũu nĩ Gĩkũyũ gĩtheri kĩinaga, kĩinagwo, kũinagwo Gĩkũyũ. Niĩ ngĩthiĩ kũu Full Gospel, na gũkĩũrio nũ ũkũhonoka. Niĩ ngĩhonoka. Niĩ ngĩhonoka, ngĩthikĩrĩria mahunjio mothe, ngĩina, ngĩinũka. Ndainũka mami nĩ manjũririe nĩ kũ thire. Nĩ mamakĩte mũno, no nĩ moĩ nĩ ndĩ nyendete kanitha. Rĩu meciririe thire kanitha, no matiamenyaga nĩ kũ. Rĩu nĩguo ndathire ngĩmera niĩ thire kanitha ũngĩ wa nahau ũretwo ũguo, na niĩ nĩ honokire, nĩ tondũ nĩ nyendete kanitha ũcio, nĩ nyendire ũrĩa maragoca na ũrĩa kũrekwo. Rĩu mami na baba nĩguo magĩikara thĩ makĩũrania atĩrĩrĩ, kaĩ mwana ũyũ angĩthama kanitha kana nĩkĩ Kuma Catholic? kĩmũnyitire? Niĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩrire tũthiĩ ũũ. Na ngĩruta Catholic na ngĩtuĩka wa kũu. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo, niĩ ndambia kanitha hau, ndambia kwendera Ngai hau, na ngĩserve Ngai na njĩra ciothe. Na kumia hau, I think ndaciarĩtwo tu na ũndũ ũcio. Okay. Rĩu rĩ, Mwana ũkũrĩire Mathai-inĩ rĩ, Mathai kwĩ irio mĩthemba mĩingĩ. Nĩkĩ wendete kũrĩa mũno wĩ mũnini? Ah, gũtirĩ irio gũtarĩ tondũ nĩwona kwĩna gĩkũyũ. Gĩkũyũ njiguaga ona kĩngĩthiĩ Sudan, andũ gĩkũyũ kĩrĩa gĩathiaga Sudan no gĩathiaga. No nĩ mwanyua thakame no kĩageragia ĩkorogetwo- kũhanda mbembe. Ĩhĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndekĩte Mathai-inĩ nĩ ndathũrĩte iria mũno. Niĩ nĩ ndathũrĩte iria. Okay, niĩ ndithũrĩte Mathai kana ngathũra kĩ. Nĩ kuga niĩ ndiaumire nyendete. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingiuga he handũ twanyuire thakame. Okay. Tondũ kũndũ gwathĩnjagwo ithuĩ gwitũ gũtirĩ. Kũu warĩaga irio cia kawaida ici. Ithuĩ twarĩaga irio cia Ngima, kawaida. Gĩtheri, Ĩni. thamaki. Aca, gũtiarĩ Marigũ. thamaki ũguo. Kũu gũtirĩ thamaki ũguo. Mĩena ya Okabi mũno gũtirĩ indo icio cia thamaki, indo seafood gũtirĩ ũguo. Okay. Icio nĩ ũthiĩ ũkagũra na kũu Nairobi. Haya, wathoma wathomera Mathai-inĩ. Nyama nĩcio nyingĩ. Wathomera Mathai-inĩ. Ĩni. Warĩkirie thukuru kũ primary? Ĩni, Kana kĩrĩa wakinyire kĩ- kĩrathi kĩrĩkũ? Ndathomeire kĩra kũndũ kĩndũ gĩothe waumaga gũkũ ũkaingĩra secondary haha ũguo ũkathiĩ haha ũguo. Koguo rĩ, Kuothe. primary, secondary ũthomeire kũ? No Ciothe. ũmenye marĩtwa ma thukuru icio? Icio thukuru icio marĩtwa ndingĩriganĩrwo. No magwete. Atakire wamaheire rĩ. Tarĩ tarĩ marĩtwa ũtangĩgwetwo mbere ya andũ. Sawa sawa, rĩu rĩ. Marĩtwa mau metagwo ta rĩu thukuru ĩmwe ndirikanaga yetagwo Onjoro. Twambĩrĩirie cukuru ya Kahara. Kahara yetagwo ndingĩririkana yetagwo Kahara. Arabu nĩ twathire Onchoro Nyori na no twathire niĩ ndiathire oro. Ya kerĩ wa mĩtate ĩyo wa mĩtate. Nĩ twathire Oncho? Onchoro Nyori. Ochonyo Nyori. Onchoro Nyori. Ĩtagwo Onchoro Nyori. Nĩ ũmenya rĩu Gĩkũyũ kwaca kĩmĩtaga Njoro Nyori. Okay. Na nĩ wamenya hena rĩtwa rĩakuo rĩtagwo Onchoro Nyori. No nĩ ũramenya Mũgĩkũyũ akwĩraga nĩ na gũkũ Njoro Nyori. Rĩu nĩguo rĩu twagwĩtaga ũguo. Okay. Yeah, but Wagĩkũrĩra Kenya tondũ tũrenda kũigua ndeto cia TikTok rĩ, tondũ andũ aingĩ matirĩ ma understand maũndũ ma TikTok. Na rĩu wĩ America. Ũtanaima Kenya warutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ itarauma Kenya. Rĩu ngĩũka rĩu gũka gũkũ rĩ. Twauga itanauma Kenya tondũ ndarĩ na wĩra ndarutire for 17 years in a company yarĩ Karen. Yetagwo Utamaduni Friends of Africa. Nĩ ndacokire ngĩiga kambuni yakwa harĩa Wilson Airport. Nĩ yakoragwo ĩ kambuni ya tourist. Tourist. Nĩ twakuaga athũngũ tũkamakua kumaruta airport to airport, tũkamaruta hau tũkamatwara mĩkawa-inĩ, tũkamatwara Masai Mara. Niĩ rĩu nĩ ndambĩtie kũ drive to Masai Mara. Are you a mother? I am a mother. Okay. Ndũkĩrore kamera ĩrĩa ũgeithie twana twaku nĩguo tũcoke tũkĩingĩre ũhoro wa TikTok. Yeah, I'm a mother of many. Ndĩna ciana. Twana tũtitaragwo. Ciana, A mother of many. ndauga many. No ndĩna ciana ithatũ ciĩtagwo Anthony Mungai, Brian Dunda na Ashley Martha. Yeah. Nĩ ndamũgeithia mũno. Ndĩna ciana ingĩ nyingĩ nĩ ciĩyũĩ harĩa ciothe irĩ. Ciothe nĩ ndacigeithia. Okay. Na yes. Rĩu wĩ America. Niĩ rĩngĩ kũmenya rĩ 6 years ago. Ndohotaga kwaria mbere ya andũ makĩrĩrĩ. Na rĩu wĩ celeb. Ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo rĩ, kũratuĩkire you are ranked one of the best TikTokers. Ona thaa ici ndihotaga kwaria mbere-inĩ ya andũ. Ona haha tũtirĩ aingĩ. Haha tũtirĩ aingĩ no rĩu. Nora karima-inĩ karĩa kamera-inĩ ĩrĩa. A Christine Mumo harĩa nĩho marĩ. Ingĩka TikTok njĩkaga ndĩnyikara thimũ yakwa. No nora harĩa kamera-inĩ harĩa ũguo. Harĩa rĩu nĩho maratwĩrorera nĩ aingĩ. Rĩu rĩ, rĩu wĩ hit wĩ celeb. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie gwĩka TikTok? Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie gwĩka TikTok, niĩ ndekire, ndahingũrire, ndonire Kana nĩ kũ avoid depression? Aca, niĩ ndirĩ ndanyitwo nĩ depression. Ndũĩ andũ nĩ Aya. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndainaga. Na rĩrĩa ndainaga rĩ, he hĩndĩ ndirikanaga, nĩ ndendete kũina Facebook. Ngĩ drive ona ndĩ Kenya. Live. Nĩ ndendete mũno kũina. Kũndũ ona nĩ ndoirwo ĩno ĩtagwo kĩrĩa Kanyamũ gaka getagwo naswa. Ĩ, naco nĩ ndakuonire, he hĩndĩ ndakuonire Nĩ na na ngĩhũra gabica kau ngĩgũtũmĩra wĩ handũ matatũ-inĩ. Nĩ ni ndatwarithagia ngari, ndathiaga njĩkĩrĩte nyĩmbo ngĩinaga. Rĩu nĩ ndagũraga CD icio ciendagio mũno street-inĩ. Ici nĩ Kenya tũgĩkĩraga CD harĩa nĩguo ĩine. Rĩu nĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ kũranyitanwo copyright. Andũ arĩa marathikĩrĩria CD cia icio Cia piracy. Cia piracy. Rĩu niĩ rĩ, njĩkĩrĩte rwĩmbo rwa cuco rĩ, nyinĩte ĩ, nyinĩte ngari-inĩ, nyinĩte tondũ nĩ nyendete kũgoca. Nĩ kuma harĩa twainĩire full gospel nĩ ndendire mũno. Koguo ũndũ ũcio nĩ wakũingĩrire. Ũndũ ũcio ona ndũrĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wakwa. Rĩu niĩ nĩ ndekĩrĩte rwĩmbo rwa cuco, nĩ ndainĩte mũno. Ngĩona andũ marorota ngari yakwa thĩinĩ, makĩorotaga ũguo. Niĩ ndaugire andũ aya nĩ a piracy. Nĩ mamenya nĩ a nyĩmbo copyright. ĩrĩa copyright. Maroka kũnyita. Niĩ no ndirica ndahingũrire, ngĩruta rwĩmbo rũrĩa, ngĩte CD thĩ. Tondũ ndeciririe moka kũnyita. Ndiamenyaga nĩ a nĩ a nĩ a Nĩ kĩrĩa a naco. nĩ a naco. Na ũri naco. Na ngĩnacwo niĩ. Rĩu rĩ, niĩ gũka kũinaga Facebook ũguo rĩ, nĩ ndaiguire hĩndĩ ĩmwe mũndũ auga atĩrĩrĩ, nĩ ũrona ũrĩa areinithia rĩu, nĩ stress rĩu iramũrĩa. Niĩ ngĩmaka, ngĩrigwo mũndũ ainaga ena stress, kana rĩrĩa mũndũ aragoca nĩ gũkorwo arakorwo atĩ akĩruta stress. Niĩ for me ndĩrĩ yoka na njĩra ĩyo. Aca. Niĩ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndĩraigua, tondũ I think when I'm so stressed, niĩ ndihotaga kwaria. Hĩndĩ ĩyo ndikũhota kwaria, ndikũhota kũina, ndikũhota nginya kũhoya. Rĩu niĩ ngĩkorwo ngĩka TikTok rĩ, ndambĩrĩirie kũina hĩndĩ ĩyo, ngĩambĩrĩria kũina Facebook ngĩthiĩ wĩra, onakorwo mũrore Facebook yakwa ndainaga, ndambĩrĩirie ndainaga na nginya na kamendo ta twĩ ngari-inĩ ũguo ũguo, tũgeĩkĩra ndĩ Facebook live. Ndoka gũkũ ngĩtwarithia gakari gakwa ũguo, ngathiaga njĩkĩrĩte rwĩmbo rwa kũgoca kĩgoco, tondũ nĩ nyendete kĩgoco. Tondũ hakinya nĩ nyĩmbo ici ingĩ cia nĩkĩo ũraigua gĩkwĩra cia worship, nĩ cindikagĩria mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ hithimaga rendio ciothe, tondũ rĩu kuona maithori nĩ makinyire gũkũ, nĩ gũkenera wega wa Ngai. Rĩu nyendaga ciragoca, ngathiĩ ngocete, ngĩraga Ngai nĩ wega. Ũngĩrora TikTok yakwa mũno, ngoragwo nyendete nyĩmbo icio cia Kò ti mũndũ wonire niĩ ti agĩka mũndũ ndonire. TikTok. Niĩ na rĩrĩa ndonire ngĩka TikTok, nĩ ndonire rĩ, ndeka rĩ, ngĩona andũ malaikĩte manjarĩirie. Ngĩrigwo gũkũ nĩ kũnjũkire, ngĩbuta. Niĩ TikTok yakwa ya mbere ndona andũ nĩ maingĩha piũ na ũtukũ ũmwe rĩ, ngĩbuta yothe. Muoroto warĩ wa kĩ? What was Ngĩbuta the yothe, ngĩona atĩrĩrĩ, ta nyamũ ĩno mũndũ arabuatwo atĩa, kana kĩ marenda gwĩka. Ngĩthiĩ ngĩka kangĩ katũngĩ, ngĩina ngĩina ngĩina, rũciũ rũu rũngĩ ĩiyũrĩte ũguo, ngĩbuta yothe na ngĩ block. Rĩu ndirĩ TikTok. Rĩu nĩguo niĩ ngĩona andũ mareka ngĩthiĩ, ndathiĩ TikTok rĩu ngakora andũ ũrĩa mareka tũ TikTok. Ngĩkora andũ mareka TikTok, ngĩambia gũkorwo nĩ ndĩrakorwo ndĩ motivated na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ ũrakora kũu. Ũkona nĩho rĩu ũrakora rĩrĩa yambĩrĩirie rĩu gũtuĩka serious. Rĩu ũkona mũndũ rĩ, nĩ wonire kaũndũ mũndũ araina, ũkaigua wĩ ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu, ũkona ũrĩa mũndũ ũcio areka, ũkona ũrĩa andũ mararia, ũkona angĩ andũ makĩambia kũhunjia TikTok. Ĩ, ngĩona TikTok nĩ njega ya gũ spread the Ũrĩa ndĩratũmire kũrĩ we rĩ, aranjĩraga ũgĩte mbeca mũno nĩ TikTok, nĩyo ĩrakũrĩhĩra bills. Ayaya. Rĩu twambia kwĩra andũ TikTok nĩ ĩrarehe mbeca nyingĩ rĩ, nĩ makũmĩnyita na njĩra ya gũkorwo nĩ ĩrarehe mbeca mũno. But Matige mawĩra marĩa maruta ĩ. TikTok No we nĩ gũikagĩria ĩrarĩha kanyamũ. No rĩu TikTok ĩrarĩha kũringana na ũrĩa ũmĩkĩte. Maroraga kĩrĩa ũra kĩrĩa ũreka. Nĩkĩ mangĩrĩha na nĩkĩ matangĩrĩha? Maroraga kĩrĩa views iria wĩ nacio, nĩ andũ arĩkũ mendire. Nĩũĩ kũrĩ andũ marona no kwĩna mekũ like, kũmaanisha ũndũ ũcio nĩ wamakenia. Rĩu na ũkĩrora TikTok, ndũkarore mwena ũrĩa wĩna views nyingĩ, ũroraga mwena ũrĩa wĩ likes nyingĩ na followers, tondũ mũndũ ũcio arora kĩrĩa ũreka rĩ, ambaga akenda, agacoka agagũfollow nĩguo akona kanyamũ kangĩ waikia. He, we kwĩ amwe nyonaga TikTok ciao rĩ, mathikagĩrĩria rĩngĩ andũ arĩa maragia ta hunjia, makarenga makaria tao. Nĩ kũrĩ angĩ mainaga nyĩmbo. Makainania na rwĩmbo. We TikTok ciaku rĩ, wendete gwĩka irĩkũ? Okay, nĩ kũrĩ icio cia gũthiĩ nginya live, andũ mageka live, mageka kaũndũ. Nĩ kũrĩ gũtinio kwa mũgambo. Niĩ reke ngwĩre ũrĩa njĩkaga. Nĩ ndoraga kĩrĩa ndĩreka TikTok. Ũngĩthiĩ TikTok yakwa, nĩ ũkũrora, nĩ ũkuona nĩ ngoragwo ngĩselect kĩrĩa ndĩrona, kĩrĩa ngwĩka, tondũ nĩ ũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, kanyamũ kau ũreka, ũmenye nĩ karathiĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ũngĩrora ta rĩu niĩ, wone ndĩna followers aingĩ mũno. Wĩna followers aigana? Ndĩna followers 62,000. 62,000? Ĩĩ. Wĩkĩte TikTok mĩaka igana? Aca, gũthiĩ, ndambirie TikTok last year. Last year? Ĩĩ. Ah, kwĩna andũ mana kwarĩria magwetha rĩngĩ as a consultant, ũma advice kana ũmere kaũndũ? TikTok nĩ ĩraconnect andũ mũno. TikTok nĩ ĩconnectete andũ mũno mũno mũno, nginya andũ matarĩ arata mayagĩire arata hau TikTok. Ĩni, tondũ Arata rĩu rĩ, gĩthemba kĩrĩkũ? Nĩ arata mĩthemba yothe. Nĩwe ũgũchoose ũrenda mũrata ũhana atĩa. Arata arĩa me kũu nĩ aingĩ, tondũ niĩ nĩ ngoranĩte na andũ aingĩ mũno, nĩ connectĩte na andũ aingĩ mũno. No rĩu we mwenyewe nĩwe ũgũchoose nĩ andũ aigana, tondũ ũngĩthiĩ rĩu TikTok yakwa thaa ici, nĩ ũgũkora 1,000 messages, na nĩ ũgũkora rĩngĩ thomete ta 100, tondũ andũ acio angĩ othe nĩ arĩa gũkwĩra, "Hey beautiful, you look good," kĩ tũmaũndũ ta tũu. No rĩu nĩ ũkũrora mũndũ ũkwĩrĩte, he mũndũ ũngĩ ũkwĩrĩte, "Aki nisaidie, niko na hizi shida na hizi na hizi, naona uko America." Angĩ rĩu nĩguo makoragwo magĩ take that advantage. Rĩu we mwenyewe nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya ũgũkorwo ũgĩthoma message ĩrĩkũ. Kwĩna andũ marakwerethera, magakwĩra, ta rĩu ngĩambĩrĩria, rĩu ũkĩambĩrĩria TikTok rĩ, andũ mangĩona wĩna kaũndũ kega rĩ, hena andũ acio consultant ũrauga mokaga magakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩka ũũ no ũũ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ njĩra njega. Tondũ ũguo rĩu nĩguo ndabundithirio kahora kahora, ũkamathikĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria, nĩ ũgũthikĩrĩria andũ acio mena good advice. Ta ithuĩ tũtaingĩrĩte TikTok-inĩ mũno rĩ, nĩ atĩ nĩ ũreciria ta he kaũndũ tũtoĩ ka TikTok? Ĩĩ. Ta atĩa? Ta rĩu ũrĩa mũndũ ũtaingĩrĩte TikTok akoragwo ndoĩ nĩkĩ gĩkagwo TikTok. Andũ aingĩ moĩ tu no kũina, andũ angĩ moĩ nĩ kwĩyonania mwĩrĩ wao. Kũrĩ aingĩ mokaga tu nĩ mageciria nĩ kuonania mwĩrĩ, agathiĩ agethondeka, agathiĩ akeharĩria, akekĩra nguo njega nĩguo rĩu athiĩ rĩu eke TikTok. Rĩu wahota gũka TikTok na meciria macio, ũngĩ agũka na TikTok like kuga nĩ kwe advertise indo ciake. Ta Maisani nĩ akoragwo TikTok na ndũngĩmuona handũ. Koguo rĩ, tareke hũthĩre kiugo kĩarahũthĩrwo. Ekaga business. Ta rĩu reke kiugo kĩarahũthĩrwo nĩ andũ. Koguo he andũ maugaga atĩ TikTok rĩ, atĩ nĩ wana ũkoragwo kuo. Aca, TikTok ti wana ũkoragwo kuo. Nĩ tondũ niĩ andũ arĩa honoke, nginya andũ arĩa tuonanĩte nao, tondũ nĩ ndeithĩtie tũmwana tũigana ũna hau TikTok. Kamwe ndonire gakĩrĩra na ũmũthĩ ũyũ gatirĩraga. Nĩ ndakarĩirie, ngĩkorwo ngĩingĩra TikTok na ngĩmwĩra nisirudi kukuona ukilia TikTok. Koguo TikTok Nĩ gũtengemera ũrĩa ũrathiĩ gwĩka. Andũ meciragia TikTok ndĩrĩ andũ serious. Ĩkoragwo na andũ serious mũno. Ĩĩ, TikTok nĩ ĩkoragwo na andũ serious, na nĩ ĩkoragwo na andũ ũngĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũreka. Ta rĩu ndinakũrĩkĩria hau ha my son. My son acokete kũnjĩra arendia indo ciake mũno na TikTok, tondũ nginya nĩ anjĩraga ndĩmũpostĩre, no akĩhingũra we, ngĩmwĩra the best thing nĩwe ehingũrĩre akorwo agĩpostagĩra, na aranjĩra nĩ akoretwo akĩona customer nyingĩ mũno through TikTok. Ta rora kamera ĩrĩa ĩ wĩre mũndũ wĩna products ciake how he can start selling through TikTok Yeah, ũngĩthiĩ TikTok or how he can connect. TikTok ĩna kaũndũ keho kangĩgũikia thĩna-inĩ bado. Wagĩrĩire ũkĩingĩra TikTok, onokorwo nĩ indo ciaku ũrenda kwendia, ndũgathiĩ hau rĩu ũkorwo too much. He ũndũ ũngĩthiĩ ũkorwo too much, ũhingĩrwo TikTok. Too much na Like ũgũkorwo ũkĩheana more information. Ĩĩ, ona kũheana namba, kũheana nginya kũrĩa ũikaraga, kĩ gĩothe. Ndũĩkaga ũguo. You advertise your product. Waci advertise rĩu, hau nĩho mũgũkorwo rĩu customer ciaku rĩ iroka. The best way gũkorwo ũkĩendia product ciaku, okorwo nĩ ũrenda kũheana address na kĩrĩ, mũndũ athiaga live. Ũthiaga live okorwo nĩ ũrenda kũheana your information, no ti gũ post your information. Nĩ kũthiĩ live, ũgathiĩ live na indo ciaku, ũgakorwo ũgĩci advertise, ũgakorwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũraranĩria na andũ. According to ũkorwo ũkĩingĩra TikTok live, no nginya ũkorwo ũkinyĩtie andũ followers 1,000. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ TikTok live. Wathiĩ TikTok live, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩendia indo ciaku, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaranĩria na andũ hau magĩgũcokagĩria, mũkĩaranagĩria. And you try to be kĩrĩa straight. Ndũgakorwo ũgĩka tũmaũndũ tũngĩ, tondũ TikTok nĩ ĩroragwo mũno na nĩ ĩhingagwo. Tũmaũndũ ta tũrĩkũ tũngĩtũma Tondũ kwanza hingĩrwo TikTok? The first thing, ũkĩdrive, ndũngĩka TikTok live ũkĩdrive, no ũkĩyonania we. Ũngĩenda gwĩka TikTok yaku ndĩkahingwo, no ũtwarire kamera ĩrore bara, no tiwe ĩkuone. Ona ũngĩkakĩra kamera ũmĩrore ĩkuone ũguo, nĩ ũkuona ya kwandĩkĩra hau warning, na waikara ndagĩka 5 ĩkahingwo yothe. Koguo na rĩrĩa ũrendia indo ciaku, nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ careful maũndũ marĩa ũrauga. Okorwo kwĩna ciana nyũmba ĩyo, ndũkuonania ciana. TikTok ndĩtĩkĩrĩte kuonania ciana hau, kana mwana akĩrĩra, tũmaũndũ ta tũu, kana ũkĩonania Kana maũndũ gwaku, violent. Kana kaũndũ ya andũ arĩa othe monanagia maũndũ violent, tondũ mekuo mũndũ ndinauga matirĩ kuo, mekuo. No ũthiĩ TikTok ya mũndũ ũcio, ũgũkora athimĩte ĩtagwo private, akoragwo amĩandĩkĩte, "This account is private." Kana ũgakora mũndũ ũcio ona ndekĩrĩte mbica, na ũgakora mũndũ ũcio ũngĩmũchunguza ena account ta ithano. Aya, wagweta ũhoro wa Ĩmwe akaunti. akahitha. Wagweta akaunti nyingĩ. Rĩu ndĩ TikTok-inĩ yaku. Yaku ĩtagwo Jane Mungai Jaitu. No ũngĩandĩka Jane wa Mungai, nĩguo ĩgũkũrehera kĩrĩa gĩakwa. Koguo mũndũ angĩthiĩ TikTok rĩ, agĩrĩirwo kwandĩka Jane wa Mungai? Ĩĩ, angĩthiĩ TikTok andĩke Jane Although wa niĩ nyandĩkire Mungai. Jane Mungai, yaumĩra. Ĩĩ, ũngĩandĩka tu ũguo nĩ ĩgũka, no nĩ ũngĩkorwo ũnjũĩ wone mbica yakwa. Ĩĩ, niĩ njĩtagwo Jane wa Mungai handũ hothe, okorwo nĩ ũgũthiĩ YouTube, okorwo nĩ ũgũthiĩ everywhere, okorwo nĩ Facebook. No rĩu mũndũ no nginyagia akorwo e very straight na maũndũ maya. He mũndũ andĩkĩte rĩtwa na ti rĩake. Ĩĩ, no nĩ ũrĩkora TikTok ĩna rĩtwa Jane wa Mungai, na nĩ ũgũkora ti niĩ. Pseudo accounts. Yeah, mekuo makahingũra ũguo nĩguo nĩ ndĩcionaga. Mũndũ ahũthĩre Akahũthĩra kĩrĩa brand rĩtwa yaku we rĩaku, ĩĩ. Nĩguo eke atĩ? But still, kĩrĩa ũraheana, kĩrĩa ũrahe andũ, kana ũrĩa ũreka, nĩyo ĩratengemea ũrĩa andũ megũkorwo makĩmĩona. Nĩ wagithio nĩ mũndũ Ũgwĩka wĩtagwo tũmaũndũ. James Kago Jamka Production. Ĩĩ, Jamuka nĩ ndageithĩka mũno Nĩ harĩ akũgeithia. ũrĩ. Ĩĩ, na atwarithia marori na kũrĩa. Ĩĩ, nĩ ndereba, nĩ ndereba wa marori. Ona Christine Mumo e mũtambo-inĩ. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũthomete kuma wambia TikTok? Niĩ gĩthomo kĩrĩa thomete kuma ndaumia ndathiĩ TikTok, nĩ thomete atĩ kũgoca Ngai nĩ ta rĩu mũndũ ũngĩ toguo toiga arendia product ciake kĩrĩa TikTok, o mũndũ he ũrĩa athiĩte wake. Rĩu nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, na nĩ thomete ũguo, na arĩa moĩ biũ nĩ moke manjĩre nĩ ma Jane, nĩ tuone atĩ ũkĩgoca Ngai na tukona na ti gwĩtua, tondũ mũndũ wa gwĩtua kũrora rwĩmbo rwa mbere, arore ti ka clip ka mbere, athiĩ agĩkinya ga gatano, ũcio nĩ ateire mbaũ akĩambia gwĩka maũndũ mangĩ. No mũndũ angĩthiĩ TikTok yaku, angĩenda gũkũmenya, gũthiĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gwĩka TikTok nginya gũkũ igũrũ, nĩ egũkora nĩkĩ ũreka, nĩ ekũmenya already, nĩ ekũmenya mũndũ ũyũ nĩkĩ areka. So andũ arĩa twambĩrĩirie nao TikTok rĩ, nĩ mekaga tũmaũndũ tũngĩ ndonaga. Niĩ ndirĩ ndabuata mũndũ ũrĩa areka. Niĩ ndigĩka TikTok yakwa, ona ingĩigua thaa ici gwĩkaga TikTok, ngũigua kũgoca. Ndaigua kũgoca rĩ, ũkũigua ndakwĩra tarehe kamera hau, ta njoyaga video, na nyambĩrĩrie kũina, na nyine biũ. Na rĩrĩa ndĩraina, nĩ ũkũrora, ona ũngĩrora TikTok nĩ ũkuona biũ ndĩraina biũ na ngoro ĩmwe, yani ndĩrekereirie. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ nĩ ekũhota kuona na gũkũhota nĩ ũkuona mũndũ ũcio rĩu nĩ athi nĩ alike. Haya, rĩu rĩ, gaceke ka mbere wanyitire ka ka dola cigana ga TikTok? Okay, citikoragwo ciĩ mbeca nyingĩ. According, ĩrĩhagwo oro 15th of the month, na ĩrĩhagwo kũringana na nĩkĩĩ wĩkĩte mweri ũcio, nĩkĩ nĩ views, nĩ viewers aigana ũgĩte. Ka mbere rĩ, ka mbere wonire ka mbia cigana? Ah, rĩu ka mbere nĩ ndiarĩ wa mbere, ndiarĩ ndambĩrĩirie kũgĩa rĩrĩa ndagĩire na video ĩmwe, nĩ yakorirwo na views 2 million. 2 million views. Ĩĩ. Maimĩte kwa acio. Video yakwa ya mbere ĩrĩa yahitire ĩna 2 millions. Ĩĩ. Nĩ kĩ wekĩte? Niĩ no kũina ndainire. Na rĩrĩa ndainire, rĩrĩa ndanjirie kũina, tondũ ingĩambia kũina nĩ njiguaga biũ rĩu ona gũthiĩ na mbere na kwenderea kũgoca. Rĩu rĩrĩa ndambĩrĩirie nĩ ndainire, ngĩina biũ, na ngĩthiĩ kũina nĩ nyinaga ngakora ndaina biũ ũrĩa nyinaga. Ti kũina kũrĩa gwa gwĩtua. Nĩwona? Kavidio gothe ingĩka ta gwĩtua ona gũtirĩ kũndũ gathiaga. Tondũ kavidio kau nĩ ndirikanaga nginya ndarĩ na tũtaritari. Angona gacuria. 2 million? Ĩĩ. Dora cigana? Ta dora ngiri. Rĩu kavidio kau nĩko katũmire rĩu nyone ndandĩkĩrwo atĩ ndehe information yakwa ya bengi, ndehe kĩ, he handũ ũthiaga ũgakora indo icio hau ũguo ũngĩthiĩ settings ciaku. Rĩu nĩho ndonire hau ũguo ngĩona ndekĩrĩrwo 215. $215 icio rĩ, nĩ ũrakĩmenya. Icio ti hakuhĩ ngiri thate cia Kenya. Ciakinya na kũrĩa mũciĩ nĩ mbeca njega. Ĩ gacigi karĩa rĩu wona kanene biũ? Gacigi karĩa ndonire kanene karĩ ga 375. 375. Kwĩ mweri ũtarĩ wanyita gaceki? Tondũ nĩ ti mĩeri yothe ũrakorwo ũgĩka kĩndũ. Tondũ rĩrĩa ũrathiĩ thĩ Nĩwona rĩrĩ, icio ngũrũ rĩ, andũ arĩa megũciona fresh rĩ, ĩtagwo kũrĩhwo. No ũkũrĩhwo rĩu nĩtuo tũgũthiaga tũgĩikagio, tũkongerera tũrĩa tũngĩ. Rĩu ĩtegemeaga the more ũreka TikTok, the more ũragĩa na kĩrĩa kĩingĩ, nĩguo ũrathiĩ ũkĩonaga mbeca. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũthomete gũkorwo thĩinĩ wa TikTok? Nĩ gũkorwo andũ nĩkuo rĩu, ta rĩu andũ aingĩ thaa ici nĩkuo mathiaga kwarĩria arata, nĩkuo mathiaga kũhunjĩria, nĩkuo mathiaga gũthikĩrĩria mahunjio. Nĩ ĩrakũ-motivate nginya gũthikĩrĩria maũndũ ũtoĩ. Nĩ ĩra spread, yokire gũtunya maũndũ maingĩ, nĩ ĩtĩkĩte over media na njĩra nene mũno, tondũ nĩkuo tũrathomera maũndũ. Nĩ ũrĩ wanyitwo nĩ kĩũndũ hĩndĩ ĩno ũkoretwo TikTok ũkerira kũingĩra TikTok? Rĩrĩa nderirire kũingĩra TikTok rĩ, nĩ nderirire gũkorwo, ndieririre nĩ gũkorwo ndĩ TikTok. Ndũrĩ wacemania na kĩũndũ ũkerira ũkaigua ta ũngĩma TikTok? Okay, niĩ ndirĩ ndakorana na kaũndũ kau, tondũ nĩ kũrĩ na tũma negativity tũrĩa wandĩkagĩrwo. Ũkerwo we acha ata kufanya hivi, tondũ nĩ nyonaga ci andũ mandĩkĩirwo, ũkona andũ ũrĩa marumanĩte kau. Niĩ ndirĩ ndacemania na ũndũ ta ũcio. Niĩ ndirĩ ndacemania na negativity TikTok-inĩ yakwa. Nĩ ũrĩ wacemania na maboys marakũrĩ kana wĩ mũndũ kana wĩ mũndũ rĩ? Ĩĩ, rĩu ciĩ hau, ciũrĩte hau icio. Icio rĩu nĩ ngiri na kĩndũ. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie? Ona mũndũ Ũreciria nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ makũ approach na ũndũ ta ũcio? Nĩ tondũ meciria-inĩ mao rĩ, ndũkengũĩre meciria marĩa ithuĩ twĩciragia namo rĩ, timo mũndũ othe arĩa meciria marĩa rĩu we ũreciria thaa ici ũkĩndora, timo ndĩreciria niĩ ngĩkũrora. Rĩu ũguo nĩguo andũ aingĩ makĩrora video ciaku rĩ, makona ta ũikaraga wega mũno. Makona ũngĩrora andũ angĩ makoragwo magĩciria nĩ ũikaraga wega mũno, Ũguo kana wĩ marakona mũkenu ũkenete, mũno, ĩĩ. ndũrĩ maũndũ ũgeragĩra. Makona we ona ndũrĩ na stress, wĩ mũkeni, no mende gũkorwo. Niĩ ndĩ ũmwe wacio, niĩ ndionaga ta harĩ ũndũ ũkũgiaga we. Oh my goodness. Rĩu mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo draft. Thĩinĩ wa TikTok nĩ harĩ handũ hetagwo draft. Na nĩguo hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarutire ũira kanitha. Ndĩramera, nĩ ndĩrakorirwo, nĩ he hĩndĩ ndĩrarĩ na ihinda iritũ mũno. Ihinda rĩathiĩ mĩeri kuma ĩtatũ gũthiĩ. No, no, ũreka gũthiĩ na. TikTok hĩndĩ ĩyo? No nĩ maronaga ngĩpost TikTok, tondũ he mũrata wakwa ndamũririe, ona ndũngĩhũrĩra kũnjũria ũrĩa ahana. Akĩnjĩra, tũkuonaga kũrĩa TikTok, ndona waikia ka video ngamenya Ngamenya wĩ wĩ sawa. Ũngĩmenya inyuĩ, ũngĩmenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo draft. Draft ici ta rĩu thaa ici ngĩtua gũikia video ciakwa rĩ, nĩ ngũikia video kũndũ ndarĩ ũhiki. Koguo wĩna tũ video ũigĩte in store? Yes, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩ wa Thursday, tiguo? Nyuma wĩra. No, Nĩ ngũhota gũikia video ũmũthĩ, no nĩ cia weekend ĩho ndarĩ handũ. No mũndũ ũcio ekuona, auge Jane auma gũkũ. Gũkũ nĩkuo Jane auma ũmũthĩ. Ona ũngĩtĩra wĩra ũcoke ũikie. Nĩ wona ndanoka wĩra gũkũ nĩkuo athiĩ. Aima ũhiki. Yes, but rĩu rĩ, hau nĩ tũkwenda gũgĩteithia andũ tũkĩmere atĩ nĩ gũkorwo na draft. Ndũkage gũceka mũndũ atĩ tondũ nĩ ũmuonaga TikTok. Cekaga mũndũ tondũ ndũĩ kana arutire draft-inĩ aikia. Tondũ rĩu ũguo nĩguo twĩkaga. Tondũ nĩ ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda, tondũ TikTok nĩ ĩkoragwo ĩgĩkwĩra ũikie video ta 3 per day. Kana ta wiki ũgakorwo kwĩna video cigana ũna ũikĩtie rĩ, ũngĩkorwo wĩ consistency nĩguo rĩu ũkoragwo ũkĩhota kũrĩhwo. Okay, ndathoma ũndũ, gũtirĩ andũ marĩ makũria mona ta ũkoragwo wĩ idol, nĩkĩo wonaga time cia TikTok. Rĩu kĩũria kĩu nĩ ngũriganĩirwo. He mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, ndũrĩ Tondũ wĩra ũtarĩ wĩra- ũrutaga. Ndũrĩ No wĩra gũtinda ũrutaga, TikTok. no TikTok. Na ĩgatuĩka na gũkiumĩra ga video ke na mũtumia na nĩndagekire. Nĩ njĩkaga tũ video tũngĩ twa gũthekania, tondũ to gũgĩka tũ video twa gũgĩkorwo Twa kũina. ũkĩina tu, to kũina tũinaga sometimes. Nĩ gũkoragwo na tũngĩ tũrathekia mũndũ ta kana kangĩ keho getanaga baba. Nĩ ndekaga video icio cia kana kau tondũ nĩ kangenagia mũno. Rĩu he mũtumia wĩrĩga gwĩka akĩra mwarĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũka rĩu mwarĩ nĩ kũina araina TikTok, aigĩte thimũ harĩa, akĩmwĩra, we to TikTok hau ũrĩtinda ũgĩka. Thaa ingĩ hunjagĩria andũ ũkamera kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩu arona atĩ we no TikTok ũkoragwo ũgĩka, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu andũ nĩ manjũrĩtie ũndũ ũcio mũno, na makanjĩra atĩ ti thaa, I think kahinda keho hĩndĩ ĩyo ga kwambĩrĩria TikTok, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe mataraingĩrĩte. Nĩũĩ TikTok ĩrakinyire handũ nginya mũndũ warĩ negative na ũhoro wa TikTok othe ndĩmonaga rĩu kũu. Ta Facebook hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twambagĩrĩria rĩ, tweragwo nĩ ya mĩkora. Niĩ TikTok nĩ yatuĩkĩte he andũ a TikTok na he andũ matangĩingĩra TikTok, anga TikTok nĩ- Ona kwĩ andũ thaa ici moĩ TikTok nĩ ya wana. Moĩ Nĩ ya- TikTok nĩ ya andũ a nĩ ya wana. kwĩna wana. Arabu rĩu all of a sudden andũ arĩa maugaga ũguo rĩu othe ndĩramona TikTok. Tondũ I think nĩ marĩkirie kũmenya atĩ ti ya gũkorwo atĩ mũndũ a indo, ti kana gũkorwo mũndũ atarĩ na ũndũ areka. Nĩ mũrĩ kĩama kĩa andũ arĩa mekaga TikTok? Aca, tũtirĩ Gakurubu ka andũ arĩa mekaga TikTok. Hapana. TikTok ti kĩndũ gĩgũkorwo ũgĩbanga. Ta rĩu niĩ TikTok ngĩka niĩ ndibangaga. Niĩ ndibangaga nĩ ngwĩka TikTok. Hapana. Nĩ kũigua njiguaga kaũndũ gaka ndĩreka, kana rĩngĩ niĩ kwanza njiguaga rĩu nĩndĩraigua ta ndĩ free Ũmũthĩ no mũno twĩke ngĩka. kamwe? Ga TikTok? Ũngĩenda twĩkaga TikTok nĩ Good. tũgwĩka. Nĩ tũgwĩka kamwe. Rĩu rĩ, ngwenda tũrĩkie interview ĩno. Ngũria atĩrĩrĩ, family yaku nĩ ĩgũsupportaga? Ĩgũkorwo nĩ makũ encourage-aga ũguo wĩkaga? Family gũgũ support tondũ rĩu my sisters onao nĩ marigagwo what is TikTok, nĩkĩ gĩtũmaga andũ maingĩre TikTok. No rĩrĩa monaga video gakwa njikĩtie ngĩina wega rĩ, makona makauga, hey, Jane, this is all the energy. Nĩwona, mũndũ agathiĩ nake. Ngona rĩu mathire makĩiga tũthimũ nao mũndũ akageria gwĩka atĩa? Kũina, akona haiya kumbe no nyine. Haiya kumbe ndaina andũ nĩ mararora. Rĩu hau nĩho mambĩrĩirie gũkorwo rĩu nĩ marona, nĩ ndĩrona nĩ marani support. No makiaugire, ĩ, rĩu ũkaigua mũndũ akwĩra, hĩ, na nĩ ũkũinĩte. Na nĩ wĩkire ga TikTok kau So, wega. people That is support the you. way they support you. Rĩrĩa marakwĩra, ĩ, na nĩ wĩkire wega. Na rĩrĩa andũ marakĩona TikTok, mũndũ arĩkia kuona aka like. Koguo rĩ, Na agathiĩ harĩa igũrũ agafollow. At least nĩguo mũndũ ũcio ũkaigua nĩ wa support mũndũ ũcio. Koguo, tondũ YouTube tũmeraga ma subscribe na mekĩre notification bell. Same. TikTok rĩ, nĩguo ũigue ndĩragũ-support na kĩ rĩ? TikTok ũkũ amba rĩrĩa Na nĩguo ũrona ya ngwĩka thaa mũndũ ici rĩ. yaku, TikTok no rĩrĩa ngwĩciria nĩ njĩkĩte ũguo yaku. TikTok rĩrĩa ũrona ya mũndũ rĩ, tondũ Ta rĩu andũ aingĩ ĩno nĩ yakwa njũĩ rĩ. nĩ monaga makaga kũmenya rĩ. Ĩno nĩ njĩkĩte ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka. Ĩno Yaku. ũgũthiĩ hau. Ũthiaga hau wa Hau, mbere. ngahutia hau. Nĩguo ũkona ici nĩ video ciakwa. Ũkarora, Ngacoka. ũgaciona, ũkoka ũgoka he ĩno ũkona atĩrĩrĩ, ĩno nĩ arekire ya mũico. Nĩ ũnifollowete, korwo ndũfollowete mũndũ wonaga ĩna ga plus. Handũ hothe hena ga plus, Ngacoka ũkahutia nga-like. ga plus kau, ũgoka rĩu ũgathiĩ harĩa he gakoro, ũkahihinya, ũgacoka ũgathiĩ haha he ka message kena Ka tũdoti message. tũtũ. Onokorwo ndũkwandĩka Ona no kĩndũ nyandĩke wĩra good mũndũ. one. Yes. Ũguo. Kana good job, or may God bless you for what you are doing. Keep it up. Tũmaũndũ ta tũu, nĩgũkorwo kĩni encourage. Ũgacoka tũtirĩkĩtie, ũgaikũrũka harĩa he ka, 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 harĩa thĩ wa ka message rĩ. Hena Mũthikĩrĩria kanyamũ. no akorwo areciria tũtirĩ serious. Ndĩ kwa Jenny Mungai, Jenny wa Mungai TikTok. Na rĩu haha na reke njoke thutha hanini rĩ. Ĩno nĩyo video ĩrĩa yanginyĩirie mirioni igĩrĩ ĩyo. Nĩ ũramĩona. Rĩu ũgathiĩ harĩa kĩanda, ũgathiĩ harĩa kĩanda thĩ hau haha thĩ wa tũ ndĩmonerie haha ũguo. Ũgathiĩ harĩa kĩanda, ũkahihinya. Warĩkia kũhihinya gakoro, warĩkia kũhihinya haha ũguo gaka gakoro, ũgathiĩ ũkandĩka message harĩa. Okorwo ndũkwandĩka message, no wandĩke, no ũhihinye nĩ wenda, ũka send. Ũgacoka ũgaikũrũka bado harĩa kĩanda. Waikũrũka harĩa kĩanda rĩ, haha hena kanyamũ ga gũkorwo you add it to your favorite. Gaka nĩ kũ add to your favorite. Ũgacoka ũngĩenda gũshare video ĩno, tondũ nĩ njĩragwo video ciakwa nyingĩ nĩ icĩĩtwo Kenya. Ũũ ndonaga andũ makĩndũmĩra makanjĩra atĩ, ta my sister anjĩrire athire Mombasa agĩkora andũ marekĩra tũ status tũ video twakwa. Ũgoka haha kĩanda, gaka nĩko ga gũshare. Ũgũshare WhatsApp, ũshare Facebook, ũshare kũrĩa guothe ũrenda. Na hakĩrĩ andũ makĩendaga gũshare makauga, ũyũ mwarĩ wa mũngai gũkũ, gũkũ no kwĩhiũria arehiũria. Agashare. No ĩkoragwo andũ aingĩ marona, akona kĩrĩa ũraina, kĩrĩa ũrauga, agashare andũ angĩ mone. Na nĩkĩo rĩrĩa ũreka TikTok, geria gwĩka kaũndũ ta thaa ici gwĩkagwo, ũkona karwĩmbo kaumĩra rĩ, nĩko mũndũ wothe arenda gwĩka, tondũ nĩ kara spread, kagĩ spread. Nĩ kũrĩ aini mamũ-approachaga mwĩke TikTok nyĩmbo ciao as a way of promotion? Yeah, nĩ harĩ andũ mani approachaga thikũ ingĩ hau ũguo cikĩambĩrĩrio. Thaa ici nĩ mathondekeirwo maũndũ biũ, nĩ magĩire andũ nĩ maingĩhire TikTok. Andũ niĩ rĩrĩa ndirikanaga manjũragia nĩ ta kĩndũ ta mĩeri 6 Aini. mĩhĩtũku. Aini magũkwĩra ciaga video cia tũ video tũtũ. Ũkona mũndũ andũmĩra rwĩmbo rwake akanjĩra ũrwĩke video, ũrwĩke video TikTok arabu ũmĩtũme. Koguo rĩ, koguo na makambuni, ma makambuni, na nĩ wagĩthio nĩ mwarĩ wa Gacerũ. Ndageithĩka Nĩarerorera. mũno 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 mũno, nĩ ndakuona hau. Mamu. Koguo nginya makambuni no makoe as a brand ambassador? Yes, na O nĩguo makambuni Kenya ciao. mekaga. Rĩu tiga twĩ gũkũ Kenya nĩguo menderete. Kenya mũndũ eka, ũrona mũndũ ũrekagĩra TikTok na kũu gĩcagi, all of a sudden nĩ ekĩrwo harambĩ TikTok-inĩ. Nĩatuĩka brand nĩ atuĩka ambassador. Brand ambassador, nĩ etwo advertise nduka nene nene kũu. Nĩ wonete mũkũrinũ wĩho ũra brand ambassador wa kambuni ya njohi? Ĩĩ, ndionete. Ndũramwona? Kamwethe, nĩ ũkũmuona. Ti indo ciothe tu mũndũ wothe wothe onaga. Mũgũri ũcio arauga Nĩkĩo atĩrĩrĩ. gĩtũmaga rĩu rĩ, no ũkore gagĩkĩrwo TikTok handũ hothe. Rĩu hau nĩho tũkuonera, tondũ rĩu hau nĩho rĩu thikũ ici nĩyo njĩra ya naihenya ya media ĩrĩa ĩra spread maũndũ. Ũkona ta rĩu ta Mũtara rĩrĩa ararĩ mũrwaru rĩ, tũroneire hau. Mũndũ wothe anga kũrekire ũronera hau. I think ndiũĩ thaa ici nũ ũtagĩaga YouTube na hau. Facebook na Twitter na TikTok na kĩ icio ciothe, platform icio cia social media rĩ, nĩ ĩrĩkũ TikTok ũngĩmĩrĩti rĩ, ũrona ĩ namba cigana? Ah, marĩhi nĩmo maratengemera, tondũ ona mũndũ ũrĩa ũramenya ũrĩa areka na arenda mbeca, ndagũkwĩra ĩno nĩyo njega kana ĩno tiyo njega, agũkwĩra ĩrĩa ĩrarĩha wega nĩyo njega. Iwe TikTok rĩ, ndikuonaga gũkũ kũngĩ, nguonaga o TikTok nĩyo wĩkĩrĩire mũno. Watheka nĩkĩ? Hau nĩwangũithia, ĩhĩ, nĩyo. Aca, ndinagweta gũkũgũithia. Na ndĩna YouTube na ndiĩkĩraga i Ndirĩ ndona YouTube yaku, ndirĩ ndona Facebook yaku. Ndĩkoragwo ndĩ busy mũno na ngakorwo ngĩona kĩrĩ TikTok nĩyo a easiest way, tondũ ndũratinda ũgĩka maũndũ maingĩ. Okorwo nĩ YouTube, nĩ ũramenya nyamũ ĩyo no thiĩ nginya ũkamĩ-edit. Nyamũ ĩyo waga kũmĩ-edit na kũmĩthondeka wega, nyamũ ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩgũthiĩ. No nĩ ũramenya TikTok haha thaa ici ũranjĩra ũũ, tũgwĩka TikTok haha 5 minutes na nĩ tũmĩikirie. Haya. Rũciũ tũgĩũkĩra nĩthire viral. Haya, Kenya nĩ kũra parliament tũgĩthiĩ gũtiriha rĩ, kũra tuĩkĩte TikTok nĩ kũhingwo Kenya. Ona gũkũ nĩ erĩtwo nĩ kũhingwo US. Waiguĩte atĩa? Niĩ ndaiguĩte gũkũ kwa andũ othe arĩa me in government nĩ ĩkũhingwo, cause nĩ mareka TikTok ĩgakorwo ta ĩra spread na kuonania nĩ ta ĩraruta thiri na nja. Niĩ Kenya ndiĩkĩra, Kenya nayo ũrĩa rerĩtwo nĩ kũhingwo nĩ andũ gwĩka TikTok ũtukũ. Rĩrĩa andũ mareka marathiĩ live ũtukũ, mareterera andũ othe makoma rĩ, nao makaingĩra live. Gwĩka ũtukũ kwĩna thĩna Maingĩra ũrĩkũ? live mageka maũndũ moru, magakorwo makĩonania maũndũ moru. Yes. Hau niho Kenya ndĩiguĩte ngĩhingĩrwo. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratuĩkĩte nĩ mekũhingĩrwo Kenya, nĩ tondũ wa gwĩka gũthiĩ live magakorwo makĩka maũndũ moru. Yeah. Nĩ twakena Na nĩwe TikTok gũka. ti ya maũndũ macio. Ĩĩ, nĩ twakena nĩwe gũka studio na nĩ tũrĩgwĩtaga kaingĩ kaingĩ. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa itanakũria ũngĩenda gũtwĩra. Ũrĩa ingĩenda kũmwĩra kuhusu TikTok kana gũkorwo ũgĩ spread TikTok, nĩ ngwĩciria nĩ ndauga ũgĩka TikTok ũgakorwo ũkĩyũria ciũria nĩkĩ ũrenda kuonania. No we mwenyewe no wende gũkorwo ũkĩyonania ũndũ we ũngĩenda kwĩyona mĩaka 10 ĩgũka, tondũ nĩ ũramenya ĩtagwo karma ndĩkaga atĩa. Social kĩrĩa Ĩno no internet social doesn't media. doesn't forget. Ĩĩ, ũndũ wothe ũreka hau ũguo TikTok-inĩ, ũmenyerere mũno nĩ ũndũ ũgoka kuona after 10 years, nĩyo ciana ciaku cikona ũrĩa wekaga. So don't go TikTok atĩ tondũ nĩ ũraigua nĩ ĩrarĩhwo wambie gũthiĩ gũkũ ũgĩtuonagia kila kĩndũ. TikTok ti ya kuonania nyũmba yaku ũrĩa ũigĩte. Nĩkĩ ũkorwo Angĩ magĩtuonagia makĩruga. Nĩ sawa, kũruga nĩ sawa, tuonie ũkĩruga, no menya thaa ingĩ ona nĩ ngũrani kĩrĩa ũraruga, menya haiya kumbe kĩrugagwo ũũ. Ũũ nĩ gũtuonia watuonia kũruga hau Ta rĩu niĩ hatarĩ na thĩna. Kĩrĩa ta rĩu niĩ njĩkire ũguo ĩ, ũmũthĩ nĩguo ndĩrutire gũthondeka banana bread. Rĩu niĩ njoire mũgate na irigũ itarutĩte makoro, ndatindĩkĩrĩria. Ndũnona kanyamũ kau? Rĩu ũngĩkorwo uma wanakorwo Rĩu rĩ, TikTok rĩu mũndũ ndĩrenda ekĩte rĩ. ndoria andũ rĩ, ũrĩa njĩkire rĩ, maranjĩra ndĩmagũithirie, ĩtiga kuonia ũrĩa njĩkire banana bread yakwa ya mbere. Tarara, my first time making banana bread, how did I do it? Rĩu nona ngũthecagĩrĩria irigũ rĩothe. Ĩno tiwe ũmĩkire banana bread, we nĩ gũkorwo ũkorirwo ũgĩthecereria irigũ mũgate-inĩ. Rĩu niĩ nguga nĩ kĩrĩa, rĩu nani ngwendete gũka live nyonie andũ ũrĩa ndĩraruga. Rĩu nona nĩ Ndathondeka kũma banana mislead. bread. Rĩu kũu nĩ kũma mislead, tondũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩka TikTok professional, ũkwambia from the scratch gũthondeka banana bread. He Ĩno mũndũ- ti banana bread. Ĩno ti banana Nĩ bread. ndũ. Wagũrĩte mũgate, ũgacoka Na ũkagũra irigũ. marigũ ũkamathecereria. Ngathecereria. Rĩu ĩno Ngameta nĩ butter joke. bread. Ĩno rĩu nĩ joke ĩrĩa rĩu mũndũ akoragwo mboekete nyũmba, na nĩkĩo kĩrakwĩra TikTok ĩna maũndũ maingĩ. Mũndũ mboekete nyũmba Na nĩ wangũithia. aingĩre TikTok yake arie ekuona Na nĩ indo ta ici. ĩrakwĩ 2 million likes. Yes, tondũ nĩ marenda kũmenya banana bread ĩthondekagwo atĩ, no marĩkia gũkinya hau magatheka, rĩu ũguo nĩguo rĩu TikTok ĩhana. Reke tũrĩkie ũnyonie gwĩka TikTok imwe, nĩ tũgwĩka kamwe at least tuone kana nĩ gekũhiti. Koguo rĩu nĩ tũrĩgwĩtaga nĩ ũrĩtũthomithagia maũndũ ma TikTok. Rĩu ngwenda ũrore Kwĩna ũrore andũ mamenyete TikTok thaa ici gũkũ Seattle. Nĩ mamenyete mũno. But you are the leading. I don't know. I have We nĩwe matongoretie, nĩkĩo show ĩno ya kwaria na andũ a Kenyans, TikTokers, nĩwe twethire wĩ wa mbere na nĩ watũthomithia maũndũ maingĩ. Ona ni personally ndathoma maũndũ maingĩ. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ugire mũthikĩrĩria ũhoro na ũgeithie andũ atano, no kĩambie na mwarĩ wa Gacerũ na Jamka. Ndamũgeithia mũno mamu mwarĩ wa Gacero, ndakũgeithia mũno na nĩ ngwendete mũno na nĩ nguonaga na ndĩrĩ o gũkũ Seattle, ndirĩ kũndũ. Nĩ mũno mwacemania nake? Nĩ tũcemanĩtie nake, no nĩ twĩrĩgaine gatene, no tũrĩ o hamwe tondũ Ngai nĩ mwega. Jamuka, nĩ nguonaga nĩ wanjoinire TikTok na nĩ ũrageria gũtuonia ũrĩa maũndũ Aya. mathiaga. Jamuke TikTok kũna athuri akũrũ maraingĩra TikTok. Jamuka ti mũkũrũ. Nĩ mũthuri. Ah, nĩ mũthuri. Ndindacemania nake no njugaga nĩ mũthuri, nĩ gathee gakũrũ. Jamuka ti gathee. Nĩ ndĩroraga we na kamera na kĩ na kĩ. Njamuka nĩ aingĩrire TikTok na nĩ areka TikTok kũrĩa, aratuonia ũrĩa aratwarithia kĩrori, nĩ aratuonia ũrĩa ona ithuĩ no tũtwarithie, agatuonia ũrĩa tũngĩtwarithia ona ithuĩ. Na nĩ areka wĩra mwega mũno, na arĩa angĩ othe, na nĩ aramotivate andũ a marori mũno, kamonia ũrĩa mekĩragwo maĩ, macenjagio macuma, macenjagio mabetiri mau. So that is the way of spreading ya gũkorwo nĩ aragĩa na andũ maramũbuata, Na magakorwo agathomithia makĩenda andũ. kuona ũhoro wa rori. Rĩu nĩwona rĩu ĩmwe rĩu anyitĩte mwena ũcio, na ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Njamuka no nginya anyite raini ĩyo. Angĩgeria Tondũ kuma nĩyo raini ĩyo athiĩ raini ĩngĩ, nĩ ate raini. Koguo mũndũ ũrĩa arendia thũkũma rĩ, aikare raini. Aikare raini ya Onie andũ thũkũma. ũhoro wa thũkũma. Atuonie nginya Ũrĩa rĩrĩa ũrendia ciomire. scrap rĩ, aikare raini ya raini ĩyo. scrap. Ũrĩa ũrendia makara rĩ, aikare raini ya makara. Okorwo nĩ ta niĩ ndakũinĩra karwĩmbo, ndaigua ngũinĩre ndĩ harĩa bara ngĩtwarithia ngari, ndakinya wĩra-inĩ, ndakinya nyũmba, ĩyo nĩyo raini yakwa. Ngai andeithia na raini ĩngĩ rĩ, nĩ nganyita. No thaa ici rĩ, ĩyo nĩyo ndĩ na Ngai nĩyo andathimĩte nayo. Na tũgerie gũkũrania. Hena ũndũ wanjĩra kana hena ũndũ itana Uga, itananjũria? twĩre. Haya, hena ũndũ ũtananjũria na no nyende kugĩra haha, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra mũno TikTok. TikTok ĩkoretwo andũ magĩkũrania. TikTok nĩ gũkũrania. Ta rĩu rĩ, nĩ ndona Njamuke TikTok, ndikũthiĩ kũmũfollow, ndikũmũfollow, no kũmũcũthĩrĩria ndĩrĩmũcũthagĩrĩria, ngacoka. Ndienda kũhutia kĩndũ kĩngĩtũma akaunti yake ĩkũre. Ĩĩ, rĩu tũkaga gũkũrania, tũkaga gũkũrania. Ndona mũndũ ainĩte karwĩmbo kũrĩa TikTok rĩ, ngauga, ona ũyũ no araina." Aica kangĩina. Tũtige gwĩka ũguo, thiĩ tu. Makoro, tũtige makoro. Ĩĩ, nĩ tũkũranie imwe. Andũ arĩa me Kenya makũranĩtie gĩ TikTok biũ, kũrĩ andũ mararia TikTok biũ. Na ta rĩu ta imagine ingĩkũfollow na follow ũrĩa ũngĩ rĩ, hatirĩ kĩndũ ndĩra lose. So ũngĩkora ũngĩona na rĩu nĩ ĩkoretwo atĩ angĩkorwo ndũkũni follow rĩ, ona niĩ ndigũgũfollow. Rĩu ĩgakorwo tũtirafolana ithuothe twĩ TikTok, no gũtira tũtirakũrania, nĩ kũmĩnina tũramĩnina. Na TikTok nĩ gũthiĩ harĩa ũfollow mũndũ. Kũfollow mũndũ nĩ kanyamũ kau kandĩkĩtwo ga plus. Ũkamũfollow. Wamũfollow, coke wona ka video gake ga pop, tondũ kwĩ andũ manjĩraga, "Hingũraga TikTok ngagũkora," na ni ngakwĩra atĩrĩrĩ, wangora like nĩ ngũmenya nĩ ngũnyonire. Rĩu rĩ. Andũ nĩ makũranie TikTok, mafollow arĩa angĩ, like mbica cia ũrĩa ũngĩ, as long as mũndũ ũcio ti gũkareka maũndũ moru na ti kwĩyonania. He kaũndũ nawe ũngĩrora video ya mũndũ wone ũyũ no kwĩyonania kwĩyonania. Yeah. Rĩu rĩ, tũgĩtirĩ harĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria personal. Nĩkĩ wendete kũrĩa piũ? What kind of food do you like most? Niĩ nĩ nyendete kũrĩa very healthy. Ndiĩ kana nĩ ũririkanaga tũgĩthoma nawe no ũguo ndahanaga kana ndaci. Health nĩ kũrĩa atĩa? Kũrĩa healthy nĩ gũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩrĩa. Ta njĩra- Nĩ ũramenya tũtirĩ Ta mũciĩ. njĩra kamenu keho ũrĩaga gakorwo nĩ healthy. Kamenu kau ndĩaga gakorwo nĩ healthy rĩ, nĩ ũgathiĩ ũkagũra tũboga twaku we mwenyewe ũgetinangĩria, ũkagũra greens, vegetables, ũgetinangĩria wega mwenyewe, ũgethambĩria, ũgethondekera, ũgaikara thĩ ũgatũrĩa na ũgatũrĩanĩria na ka protein. Ũka make sure nĩ ũra watch diet yaku, ti kũrĩa wakorana na mũgate ũrĩa mũnene ta ũcio wĩkĩrĩte marigũ ũkarĩa. Ũkarĩa, ĩĩ. Wakorana na ngima ya white ũkarĩa, mũcere ũkarĩa, ũgĩkinya hwaĩ-inĩ, boom. Koguo nĩ we nĩ wendete tũbĩnjĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩ tũ veggies. Niĩ rĩu niĩ wahe tũirio tũu tũ greens tũu rĩ, niĩ nĩ tũkũiguana. Nĩkĩ wĩtigĩrĩte mũno mũtũrĩre-inĩ? Gwĩtigĩra mwena ũrĩkũ? Nĩkĩ ta rĩu niĩ ndĩtigĩrĩte cindano, niĩ ndĩtigĩrĩte gũthecwo cindano. Rĩu nĩkĩ wĩtigĩrĩte mũno mũno in life? Kwĩ angĩ metigĩrĩte chameleon kĩmbu, kwĩ angĩ metigĩrĩte mũrarũ, ũragwo atĩ nĩ ũingĩraga iniũrũ. We nĩkĩ wĩtigĩrĩte mũno in life, kana gũtirĩ kĩndũ we wĩtigĩrĩte? Niĩ ndĩtigĩrĩte o Ngai. Ĩĩ. Ngai ti kũmũtigĩra. Niĩ ndĩtigĩrĩte o Ngai, tondũ maũndũ-inĩ mangĩ mothe rĩ, No ũka kwehererie tondũ ũngĩanjia kuga haha nĩ ndĩtigĩrĩte nyoka, no ũrĩiguaga kũgũrũ gwaku kwa igũrũ. Haya, rĩu rĩ Wathiĩ wakorana na ũndũ ũngĩ no gwĩtigĩra. Rĩu koguo thaa ici niĩ ndigũkwĩra atĩ he kĩndũ niĩ njitigĩrĩte mũthigari mũno niĩ. Niĩ ũkorwo no ngũhota gũkwĩra niĩ nĩ wa ndĩtigĩrĩte. prison kana Niĩ thigari niĩ haya rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte thigari wĩ mũno. mũnini rĩ waigaga wakorwo ũkenda gũtuĩka kĩ wĩ mũnini? Ah, nĩ rĩu nĩ ndatuĩkire. No rĩu wĩ mũnini rĩu Ndendete waigaga- gũtuĩka mũndũ mũnene. Ĩĩ, mũnene. Kũneneha. No niĩ nderaga andũ, niĩ ndaigaga ndaneneha ngagũra mũgate mũgima na soda. Ngai ĩti niĩ Na nĩ wagũrire? Ndagũrire mũgima Ũhoro wa njiri. na soda ya Coca-Cola. Ĩĩ. Niĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ rĩ, nĩ ndendete gũkorwo ndĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ũndũ wa mbere. No nĩ twaragio Rĩu thukuru tworio rĩ, nĩ nĩ twaragio tweragwo ũrĩa kĩrĩa can ũngĩenda you say gũtuĩka. Wakorwo ũkenda gũtuĩka kĩ? Niĩ rĩu hau niĩ nĩ mũkũthekerera. Njĩra twĩre kĩrĩa wendaga gũgatuĩka. Nĩ mũgũthekerera. Tarĩu niĩ ndendaga gũgatuĩka gynecologist. Ĩĩ. Nĩkĩ wendete hau? Niĩ no kiugo kĩu ndaiguaga gĩ kĩega. Ĩĩ. Okay. Niĩ nĩ ndendete gũtuĩka ndereba mũno. Ndereba. Niĩ nginya ingĩaiguire ngari. Niĩ nginya ingĩaiguire ngari ĩgĩtwarithio. Niĩ nĩ nda nĩ nda nĩ ndathiaga Henũkagwo. kũmĩona. Nĩ ndaumaga nja ihenya Nĩ wendete mũno. gũka drive, ũgatuĩka Ĩĩ, nĩ driver. ndendete mũno gũtuĩka ndereba na nguage andũ. Wa tinga kana wa mũgithi kana Niĩ ndiũĩ tondũ niĩ reke ngwĩre niĩ ndingĩkwĩra ũndũ ũcio kũrĩa wanyumĩte. Niĩ ndaiguaga o gũtuĩka ndereba. Haya, Na rĩu rĩ mami witũ nĩ augaga Njeri nĩ endete gũtuĩka ndereba mũno na nĩ atuĩkire. Nĩ tondũ niĩ nĩ ndakuire tourist acio na nĩ ndakire gacukuru basi, nĩ ndekuire twana. Koguo ndakua kuire twana, ndatigire twana twakunyana. Twakunyana kunyana nĩ gũtiga. Rĩu thaa ici tũtingĩhota kwaria atĩ nduke ũndũ ũcio no ndeka. Nĩ ndagĩkanga tũumba gũkũ tũmaũndũ ta tũu. So niĩ mũtũrĩre wakwa kuma ndĩ kanini nĩ ndendete gũkorwo ndĩ mũndũ ũrakorwo akĩruta wĩra ũrĩa ũrahota kũmũrehera mbeca nyingĩ biũ. Na niĩ nĩ ndakoragwo itekũmenya nĩ wĩra wa gũtuĩka ndĩ ndagĩtarĩ tondũ niĩ ndirĩ andũ arĩa mendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, pilot, Ta botore wĩ Kenya anga rĩ, mbeca iria nyingĩ biũ wanyitire ciarĩ cigana ciaku? Mbeca iria nyingĩ ndanyitire rĩ, nĩ ciakoragwo ciĩ ũgaciona ci ibuku-inĩ. No nĩ ciaku? Nĩ ciakwa. Ta mirioni cigana? Ta Nĩ mirioni. wanyita mirioni ĩmwe? Nĩ ndanyita Igĩrĩ. mirioni ĩmwe. No mirioni ĩyo ĩmwe rĩ, ũrarĩha ngari ta ithano cirutire wĩra. Koguo nĩ ciaku ibuku-inĩ. Ibuku-inĩ rĩu nĩ ũrĩa wekora wĩna mirioni 10? Aca. Ĩ mirioni 5? Hapana. Ha wĩ gũkũ Amerika rĩ, nĩ ũrĩ wakora wĩ mũharu? Ĩni biũ nginya ngakomba. Nĩkĩ? Amerika? Ũkahara ũgakomba? How? Nĩ tondũ nĩ gũkoragwo na tũmathĩna twĩho andũ mageragĩra gũkũ. Ta tũrĩkũ? Na tũmathĩna tũu twĩkuo. Ta rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ menatuo maragerera. Nĩ ũthire wĩra-inĩ gwakorwo kwĩna thĩna, mwarũgamio wĩra. Kwa mũndũ wĩ Amerika no ahare? Mũndũ wĩ Amerika no ahare, na ahare ũru mũno kwanza. Ĩĩ. Gũkũ very risky, very high risk ya kũhara. Ĩĩ, na nĩ marakiuga wega atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, kwĩna mbeca, kwĩna kĩ. Ũngĩgeria ũrware, ũikare nyũmba. We mbeca ũrĩ, we kwanza nginya gwa gũikara ndũgũkorwo nakuo. Mbeca cihũrĩte gũkũ thĩ mĩtĩ-inĩ na andũ na Gũtirĩ na mbeca kũndũ kũingĩ kũheanagwo mbeca cia gũtirĩ tũhũ. mbeca ciĩ mĩtĩ igũrũ Amerika. Mbeca ithuĩ enyewe mbeca nĩ ithuĩ tũkuĩte moko-inĩ ma maitũ ũrĩa tũkũringana na wĩra ũrĩa tũgũthiĩ tũkũruta. Wĩra ũrĩa ngũruta na kĩo kĩrĩa ngwĩkĩra nĩkĩo gĩgũdetermine mbeca iria nguona. Ha, rĩu rĩ, Hatirĩ mbeca ciũkaga. nĩ wageithio nĩ nyanya Temi Esau. Jane wa Mũngai. Ndageithĩka. Mĩaka 5 rĩ, wĩna kĩoneki kĩrĩkũ ũrenda gũkorwo ha in 5 years from now? Yes. God willing, na kũgoca Ngai, na gũtũrĩra Ngai, ũrĩa ũrĩa itaraigua gũcoka na thutha. Nĩ ndĩramenya nĩ ekũndwara handũ haraihu mũno, Na within the 5 years nĩ ngũkorwo ndĩna ciana ciakwa, tondũ kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ndĩrirĩirie. Nĩ ngũkorwo ngĩona ciana ciakwa hau ciothe twĩ nacio, na nĩ ngũkorwo ndĩna wĩra wakwa. Niĩ ndigũkorwo ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo. In 5 years to come, ngũkorwo ndĩna wĩra wakwa, ndĩna aruti akwa wĩra, ciana ciakwa, na mũndũ ũratuga mũciĩ wake. Nĩ ngũkorwo itarĩ mũndũ ũraumagara ngĩthiĩ wĩra. Ĩĩ. Rĩu nĩ twakena nĩwe gũtũgenera gũkũ gwa Pacific. Na oguo kũnjĩrĩte rĩ, nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũrĩũkangaga tũkarangĩria andũ. Arĩa maragĩria kũringana na ũrĩa megũtwĩra, mekwenda tũmarĩrie. I'm ready. Haya, kĩrore kamera ĩrĩa, ũgeithie twana twaku, coke ũgire andũ ũhoro. Nĩ ciana ciakwa nĩ ndicigeithirie ciothe, ndaciĩra Ngai amarathime na amatũrie na mũtũrĩre. Ngai nĩ mwega na ndũgathiĩ wrong watũrĩra Ngai, gũtũra wĩ mũkenu. Ĩĩ, na arĩa othe maratwĩrorera, ndamũgeithia inyuothe na mũtũrĩre Ngai na mũtikanaume wega-inĩ wa Ngai, atĩ tondũ mwĩ Amerika. Amerika no tũragoca Ngai na gũtirĩ handũ Ngai atarĩ na gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũrathimĩra. No kũmũtũrĩra tu na kũna ũgĩthiĩ TikTok ĩyo ũkagoca Ngai na no arĩkũrathimaga. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, niĩ ngetwo Kĩari wa Prestige, tũkũmemerekagĩria gũkũ gwa Pacific, nyũmba-inĩ ĩtagwo Pacific Towers, ngoroba ya 22. Bye bye, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũyũ nĩguo mũtambo ũrĩa ũratamba ta kahũrũra thĩ yothe handũ ya rũma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.